University-inĩ ya Catholic itũra-inĩ rĩa Karen nĩkuo igongona rĩa gũkũngũĩra mũthenya wa mabũrũri wa ciana iria ciũrĩte rĩtabanĩirio. Gĩtongoria kĩa mũthenya ũyũ gĩgĩkĩrĩra bata wa kũgiritania andũ othe harĩ ũmenyereri wa ciana. Thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ciana ikiuga nĩ kinyĩrwo nĩ kĩrĩro kĩa riboti cia ciana kũũra, na nĩkĩo gũthaganĩtio timu ya hamwe ya honge itiganĩte cia thirikari kũng'ethanĩra na ũhoro ũyũ. The State Department for Children's Services shall establish a high-level national steering committee on missing and found children to provide policy leadership, accountability, and interagency coordination, while the already established technical working group continues to provide technical guidance and support implementation. Kĩwatho mũndũ abatie kwandĩkithio nĩ orĩte mathaa-inĩ 24 no mwerekera mwerũ nĩ atĩ riboti cia ciana kũũra ciandĩkithagio na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka hatarĩ gweterera. Any threat to a child's safety or well-being should be reported immediately through the National Child Helpline 116 that operates 24 hours and 7 days a week. Report to the nearest police station, any sub-county children office, or offices of national government administration, including assistant chiefs, assistant county commissioner, and the deputy county commissioner. Kũringana na rekodi cia thirikari, riboti itanyiheire 10,000 ciĩgiĩ ũgitĩri kana ciana gwĩkora hatĩka-inĩ nĩcio ciandĩkithĩtio kuma Januari mwaka wa 2025 nginyagia mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ, including 1,952 abduction cases, 1,636 lost and found children, 173 suspected trafficking cases, and the majority, which is 6,820 children who are abandoned. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ aciari arĩa makoretwo magĩetha ciana ciao maranĩria na rũhonge rwa ciana. Minister Wendot akiuga ciana makĩria ma 40,000 irĩ moko-inĩ ma thirikari igĩetherwo famĩlĩ ciao. There are 44,000 children in our charitable institutions who are being taken care of by the government, and we want the parents with missing children to get in touch with the State Department for Children's Services. Aciari makihinyirio bata wa kũruta ciana ciao ũhoro ũmakoniĩ ta marĩtwa ma aciari, namba cia thimũ na kũrĩa maikaraga, amu no ũteithie mwana angĩkora hatĩka-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.